Njikaikanio gatagatĩ ga thirikari na rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ iria ciĩyumĩragia mahinda kwa mahinda ikirie kwĩyũmba na cia gũthuthĩrwo nĩ rĩendekithia rĩa gũcenjia watho wa NTSA wa mwaka wa 2012. Mũmbunge wa Kimilili Didmas Barasa ũrĩa nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui mbunge-inĩ ya kĩbũrũri endekithĩtie maũndũ kĩhĩri marĩa arauga merĩgĩrĩirwo kũgitĩra athii rĩrĩa marahũthĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ. Barasa endekithĩtie kuongerera gĩcunjĩ watho-inĩ wa NTSA gĩcunjĩ kĩrĩa gĩkũhe minista wa ũkui mahinya ma kwendekithia tigiti ũrĩa ũrĩrĩhagio nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ ruti-inĩ itiganĩte. Barasa arenda minista wa ũkui kwaria mĩtaratara ya kwendekithia mathogora ma tigiti ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi. Oho Barasa arenda minista wa ũkui gũthundũra makinya ma gũtigĩrĩra tigiti ũrĩa ũkwendekithio ruti-inĩ itiganĩte nĩ mwagĩrĩru na ndũrahinyĩrĩria. Oho minista wa ũkui arendwo atigĩrĩre ngari cia mũingĩ nĩ ciacabithia mathogora ma tigiti marĩa mararĩhio. Hamwe na ũguo Barasa arenda o ngari ya mũingĩ ĩkorwo ĩgathĩkĩte mĩtaratara na makinya ma kũgitĩra athii rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ. Nake mũmbunge wa Suna ya Ithũĩro Peter Francis Masara endekithĩtie mogarũrũku watho-inĩ wa kĩhiko wa mwaka wa 2014 nĩguo gũkũrana kĩwatho ndigano iria ciumanĩte na ũiguano gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia. Masara arauga mendekithia maya nĩ mekũhũthia mũtaratara wa ndigano kuona rĩrĩa ndigano yahanĩka nĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo atwarĩte cira igoti-inĩ, cira ũrĩa woyaga ihinda iraya, ũkagĩa goro na rĩmwe gũcũngĩrĩria ũthũ makĩria kũrĩ arĩa maratigana. Mũmbunge Masara arauga kũrĩ na andũ marĩ ihiko-inĩ ĩndĩ matirĩ na gĩkeno thutha wa hiko ciao kũharagana na ũndũ mwega nĩ kũmetĩkĩria matigane na thayũ narua ũrĩa kwahoteka thutha wao kũiguanĩra gũtigana. Masara arenda watho wa kĩhiko wongerere na ũthathaũre ciugo mutual separation iria nĩ ũiguano wa mũthuri na mũtumia kwĩikaria gũtekũmakania kana maraikara rungu rwa nyũmba ĩmwe kana aca. Masara arenda kuongerera icunjĩ cia gũtambũra ũiguano wa gũtigana akorwo kĩhiko nĩ gĩthararu ũndũ endwa matangĩcokanwo. Mũthuri na mũtumia makoretwo makĩikaria kwa makĩria ya mwaka ũmwe kana erĩ nĩ maiguanĩire gũtigana. Masara arenda igoti gwĩtĩkagĩria ũiguano wa gũtigana akorwo cira wahandwo thutha wa mwaka ũmwe wa kĩhiko. Mũthuri na mũtumia nĩo mahanda cira, erĩ nĩ mandĩkĩte marũa ma kũiguana gũtigana na erĩ makorwo igoti-inĩ hĩndĩ ya cira. Mũmbunge ti Masara arendekithia igoti gũkanjaga ũiguano wa ndigano akorwo ũiguano ũcio waumanire na kũringĩrĩrio, nĩ kwarĩ na ungumania kana ũmwe wa arĩa wendo wao ũrũrĩte nĩ kũhenererio mahenereirio matigane. Nake mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ endekithĩtie watho wa kũgitĩra akũrũ mendekithia-inĩ marĩa marĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya kũrũmbũiya na kũgitĩra mũingĩ. Gĩcunjĩ kĩa 45 kĩa watho ũyũ wa Mũcomba arenda kũgiria ũnyamaria wa akũrũ kĩmwĩrĩ na kĩmeciria ũtuo watho. Wa Mũcomba atarĩirie maũndũ marĩa arenda matuo mũgarũ wa watho hamwe namo kũhũra akũrũ, kũmanyamaria kĩmeciria na njĩra cia kũmaruma, kũmanyarara kana kũmacambia hamwe na kũmauma mweke wa gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Wa Mũcomba endekithĩtie mũndũ wothe ũkũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kũnyamaria akũrũ akohagwo kĩoho gĩtakĩrĩtie mĩaka ĩtano kana faĩni ya ciringi mirioni ĩmwe. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.